Mihango ya kugeria kugacĩria ũrĩmi wa thamaki thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda kanene, no tene thirikari ya kaunti ĩraheanaga thamaki kũrĩ ikundi, no rĩu nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩcenjia makorwo makĩhe thamaki harĩ andũ kĩũmbe. Hĩndĩ tũrathiũrũrũkaga ndemu iria nene 30 tũgĩkĩraga thamaki tugacihe groups nigetha mahote kũrora ũhoro ũcio wa thamaki na gũcirĩithia na kwendia, na ũngĩrikana twĩkĩte ũguo Chinga Dam, tũgoka ĩno Hohwe Dam na ingĩ nyingĩ. Gavana Kahiga augĩte thirikari yake ĩrahe andũ kĩũmbe ũteithio ũyũ kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia. O mũrĩmi aramũkĩra thamaki 1000 na irio cia gũcihe thutha wa kũmenjera kũndũ gwa gũcirerera. Aya tũrahe rĩu matirĩ kĩndũ mararĩhio, na no wega kũgweta atĩ no tũheanaga nginya fish feed. Twahe mũndũ thamaki tũgakĩmũhe irio cia gũgĩtindĩka kahinda kau, na nĩ ngũrikana ta Hohwe makĩnjĩra rĩrĩa twĩrĩgĩte kũmahe nĩ mathũkũmire 150. Njoki nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte thamaki ici, na nĩ aratarĩria ũrĩa egũkorwo agĩteithĩka wona acokereria wĩra-inĩ wake. Nĩ gũgũcenjia mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩ tondũ ũrĩa ndĩrastrainaga ngethe mbeca cia kũgũra fingerlings already nĩ ndareherwo, na ũrĩa ndingĩrethire mbeca ngũre irio already nĩ ngũkĩheo irio nĩ thirikari, na ũndũ ũcio nĩ ũkũndeithia mũno tondũ nĩ ũgũgĩtũma at least hote ona ni kwĩyũkĩria. Arĩmi meranĩire nĩ megũkorwo magĩkĩrĩra makĩria ũrĩmi ũyũ wa thamaki, kuona ona thoko matirahota kũhũnia. Kũringana na ũguo twathi na mbere na gwĩkĩrwo hinya nĩ gavana na kũheo fingerlings, nĩ tũkũgĩa na mũrigo ũcio rĩu wa kwenda kwenja na gũkũ rũgongo nĩgetha tũhote thamaki icio cihote kũgitĩrwo, andũ mahote kũrĩa thamaki na cihote kũmateithia. Kĩno nĩ kũnyihanyihaga, cingĩtuĩka nĩ cituke nĩ cianeneha ũndũ ikwendio, arĩa mendaga nĩ aingĩ mũno itũũra-inĩ. Gavana Mutahi ongereire atĩ thengia ya gũteithia arĩmi kwĩrũgamia, arehoka aikari a Nyeri nĩ mekũhota kũhĩmbĩria ũrĩi wa thamaki. Nĩ iratuĩka atĩ ũrĩi wa proteins nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia mĩrimũ ĩyo. Tukiuge tũgĩũkĩte nĩgetha ũndũ ũmwe tu focus na gũcenjia diet ya andũ aitũ, nĩgetha andũ aitũ mahote ku broaden up, matige gwĩciragia ũhoro wa kũrĩa gĩtheri, mũkimo na mataha, nĩ magĩe na ũhoro wa kũrĩa thamaki. Ona wathiĩ gũcera mũciĩ kwa mũndũ agateng'era taha na akaruta thamaki mwega agakũrugĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.